Harĩ ithimi 2917 iria ikinyanĩirio ihinda-inĩ rĩa mathaa 24, andũ 144 nĩo monekanĩte marĩ na virus cia COVID-19, na kũhingia arĩa othe monekanĩte na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ andũ 103,332. Gatagatĩ ka arwaru aya erũ, 119 ao nĩ a Kenya, nao acio angĩ 25 nĩ raiya a mabũrũri mangĩ. Harĩ arwaru arĩa makoretwo makĩamũkĩra ũrigiti, 55 nĩ mahonete, 29 ao arĩ kuma mathibitarĩ-inĩ, nao acio angĩ 26 arĩ arĩa mararigitagĩrwo mĩciĩ-inĩ. Arĩa othe mahotete gũtoria mũrimũ ũyũ nginyagia rĩu makĩhinga andũ 85,391. Ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ arwaru ana nĩ maremereirwo nĩ mũrimũ ũyũ nginyagia magakua, na rĩu ikuũ ciothe iria ciumanĩte na COVID-19 nĩ andũ 1801. Arwaru 1454 nĩo marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti, 267 ao marĩ thibitarĩ-inĩ, nao acio angĩ 1187 makĩrigitĩrwo mĩciĩ-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.